Gĩkuũ kĩerirwo nĩ mũgeni ũtatĩra. No una harĩa kwana kuona gũkagĩa na njũragano citiganĩte, gũtirĩ kuonekana oragani mokĩte gwĩthitanga na magetuĩra cira atĩ nĩ makũrĩha mũtumia wa ndigwa na ng'ombe 25 nĩ ũndũ wa kũmũragĩra mũthuriwe. Kũragwo gwa Francis Waweru ũrĩa warĩ mũrangĩri wa thukuru wa thekondarĩ wa Mutĩ gũkũ Ithanga gũgĩcũngĩrĩria ruo rũtathiraga, kuona arĩa mamũragire mweri 15 wa Mũgira Njara mwaka-inĩ wa 2017 macokire mũciĩ gwake mweri 27 mũthenya ũmwe tu thutha wa mathiko na magĩthitanga kũrĩ mũtumia wa mũtigairĩ Teresia Wanjikũ atĩ nĩo moragire mũthuriwe na mokĩte kũmũgiria maithori, kũrĩa mamũrĩhire ng'ombe 25 iria macituire ciringi 300,000. Ndeto ĩrĩa yekĩrirwo ũira nĩ ũrĩa warĩ cibũ wa itũra rĩu rĩa Ngĩrĩria hĩndĩ ĩyo. Ndivũ Mutĩ kũragĩirwo na rĩrĩa ndokire ngĩrwo nĩ ndathire kuo ngĩthiĩ gĩkora harĩa oragĩirwo na ndarĩrire mũno ngiuga mbu mũno makĩria nĩ tondũ ndakorire niĩ hana tatarĩ ho, tondũ mũkomere yakomete ndionegaga muoyo ni tondũ no ndwo ũrĩa ahũrĩtwo. Nguu arutĩtwo akaigĩrĩrwo haha ciothe, kĩremba kĩarĩ mũtĩ igũrũ, agacoka namo magũrũ atambũrũkĩtie, mwĩrĩ wothe agetambũrũkia, na niĩ ndamũkora hana ũguo niĩ kũrĩra ndarĩrire ngiuga mbu, na rĩrĩa ndaugire mbu ngĩcoka ngĩnyita maitho, ndenyita maitho na agĩkĩrwo ngari ndiarori. Ngiri icio 300 cikĩhana thendi 30 iria ciakunyanĩire mũrũ wa Ngai, kuona citiateithirie mũtumia ũyũ amu mũrũwe ũrĩa mũkũrũ aumĩririe nacio ciothe. Na makĩnjĩra moka kũhe pole nĩ tondũ nĩo mekire ũguo. Rĩu nĩ twaria rĩ nĩguo manjĩrire nĩ mekũngiria maithori, makĩnjĩra mekũhe ng'ombe 25, ng'ombe 25, magĩcoka magĩcitua mbeca ngĩũka 300,000. Koguo ngwendaga mũtũteithie ũrĩa tũngĩona kĩhoto kĩa mũgũnda witũ na gĩa gĩkuũ gĩa baba, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ twaririo ngĩtiga ũcio mokire kwarĩrĩria hano nĩ metĩkĩrire nĩo mamũragire na tũtirĩ tuona kĩhoto tondũ ona tũtiakinyire igoti-inĩ. Thĩna wa mũciĩ ũyũ ũkĩongerereka ũna makĩria hĩndĩ ĩrĩa kĩmwana kĩa mũciĩ ũyũ kĩrahenereirio gĩcenjanie mũgũnda wao wa ĩka 2 na nduthi na gũcoka kuongererwo ciringi 10,000 kũrĩa ahenirie nyina amũhe kĩbandĩ gĩake kuona ndakoretwo oya kĩbandĩ, akĩmwĩra nĩ nduthi magũranaga na mũthia nyina agĩcoka kũgutũka nĩ mũgũnda wandĩkanagĩrwo gwa cibũ. Tondũ nginya mathĩna ma mũgũnda rĩu nĩ tũingĩrĩirwo tondũ mũgũnda witũ nĩ ũrenda gũtahwo nĩ ũndũ wa ciringi 30,000 na kamwana karĩa kanũmĩrire ka mĩaka 20 nako karahenio no andũ acio karamenderia mũgũnda ciringi 150,000 na nĩ mũgũnda ũbatie kuma 2.5 million. Koguo niĩ nĩ ndĩrahoya tũteithĩrĩrio mũgũnda witũ coke na kĩhoto gĩa baba kĩonekane. Etagwo Wakasi na nĩwe sister yake nake aracokire nĩ akombithĩtie mami indo nduka-inĩ nake rĩu arenda gũtaha mũgũnda na mwanake ũcio nĩ brother yake ũcio wahĩngĩcire. Kũragwo gwa Francis Waweru Gathirĩ gũtigĩte nyũmba yake na mũcayo mũnene, kuona nginya mũgũnda wake rĩu ũragayanwo ngayano njĩthĩ na thogora wa banga mũtuĩku. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.